those few elements acio mathukagiria andu acio angi aingi tondu andu anduthi aingi ao 95% ni andu ega na no merutagira wira ni andu a biashara 5% nio mikora na ni njui ni kudirwo nao ni thirikari no andu aria ega genuine ni gwenda undu uyu haio na ihenya mero kiria marabatara kandi good conduct uniform kiria megukorwo gibatarana merwo na ihenya macoke wira niguo bururi ugithie na mbere ni andu manyitagirira itemi nene muno bururi to tariu toyu kana aria matoe gwa kameme acio nio maramarehaga just imagine mundu rathie wakinya tu na town ka okay na mundu wa nduthi nipeleke kwa kameme karehwa riu no akurehe Doka Devika. Ukiuragiriria? Alright. Sawa. Koguo nacio imara maricio irekire maundu matari mega nacio ni njui ni cikuerwo watho na ndikura kwaria muno no ni njui hau hena masira maingi muno ma gucokia uhoro wigie ku destroy properties ni maratunyanire thimu nayo riu nio kia hinya nio itagwo robbery with violence nayo riu ikoragwo life imprisonment ona kana kunyogwo ni kaundu andu monaga tari itheru no riria uri nyitukio wikio thiini na undu uria kuga ni ati accident ni ihanikaga na gutire mundu mamucie agoke eke accident koguo ona ni gwenda kwario andu aria ni ngia ngari mukaguthana na mundu ugacoka gura mundu wa guthwo oimire aruma uri ungi takihi yake amuruma na tibega kana tari mwari ni na ngari ina insurance andu ni kwaniria maranagiria tondu riu uhoro ucio gutie mundu kumite aguthi uri ungi aya mundu gwitwo kamukurino karwege ni ndakuona asante sana mundu gwitwo pastor Mureithi wajira geithie muzizi wa waru na mutungatiri no Bishop Bethwell wa kuria the Ark Church Nakuru. All right. Mundu gwitwo Boni Njau Gathombe urajira harabe ni rucio kuria ni family ya Alex Gathombe Njau kana Muthombe and the committee mena fundraising muthenya wa rucio ni undu wa mire wa Njiko Gathombe hospital bill kuria Kenyatta National Hospital ni kwara komete na venue igakorwo kuria mucie ngania 2 pm koguo arata Boni Njau Gathombe rucio kwina harambe kura kwa ogenia aya leo tuthie mwena uria ungi aya ndoka tuguririkanie mugunda wa Farmhold Ventures 50 by 100 urenderio na thogora wa ciringi 140 kuria mwena wa Matu uyu ni mugunda wi thiini wa Gated community kwina mai na thitima na ni kundu kwega kuonio mugunda ni Wednesday na Saturday thata icio ngihura thimu no twarwo ni Farmhold Ventures na 50 by 100 ni 140 gira 50 ciringi uri hagiro kahora makoragwo haria Ruiru haria handu hegwitwo Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na namba cio cia thimu ni 0704 00033 0704 00033 aya na mundu gwitwo Pastor Mureithi ondirikanie uthoni wa kamaini karia getagwo Jessica ni wari niguo menyithia andu tumenya ni atia ndera guthii mwena uria ungi no itanathii mwena uria ungi ndera kuririkania ati ing'otore riu rira guka kuheana twaririkania na mwari wa ithe witu nyamberia kuheana ing'otore we ni wiyandikithirie ndera gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number niyo 685848 kuririkania ringi niyo 685848 account name wandika ritwa kameme amount wikira igana rimwe mugwanja andu mugwanja niyo tukuhe kindu tugwikita 300,000 umwe wa mwisho niwe turane matano just imagine uyu muturire wake koro mugaruruku alright aya
mbeca nĩ ciaku no nyende gũkwĩra atĩrĩ ndũkambe gũcihũthĩra oro ũguo, wambe ũhorere, hakiri ihorere, coka rĩu ũmenye nĩ atĩa. Rĩu rĩ, my sister, Yes. wanjĩra wĩtagwo Mary Njeri Kinyanjui. Mary Njeri Kinyanjui. Mary Njeri rĩ, Yes. ta njĩra atĩrĩrĩ, waciarirwo rĩ? 2000. 2000. Aciari metagwo atĩa? Patrick Kinyanjui. Patrick Kinyanjui. Hannah Cherotich. Na Hannah Cherotich. Hannah Cherotich. Rĩu rĩ, wethaga ũrĩu haha? Mam. Hannah Cherotich. Yes. Kwa mam nĩku? Njiguaga nĩ Eldoret, no ndiũĩ nĩkũ. Eldoret. Monaneire kũ na baba wanyu? O kũu Eldoret? Hau ndingĩmenya. Okay, kana we waciarirwo kũ? That's what I mean. Kana maikaraga kũ nĩguo ũkĩgĩo we? Moro. Oguo nĩguo ũgwendaga kũmenya Moro. Rĩu rĩ, wa Kinyanjui rĩ nĩkũ? Moro. Moro. Mamu wanyu rĩ, nĩ kũhika, nĩ kũrutaga wĩra kana nĩ Kinyanjui wamũgĩrire na Eldoret ka what happened? Nĩra njiguaga rĩ, tondũ niĩ atuambiangi ukweli, baba atuambiangi ukweli. Sa niĩ ndekorire Moro, twĩna mam na baba twaikaraga wega, ĩra mũico niĩ kũmona rĩ, twamonire makĩrũa. Mama agĩtiga ringa baba na tarimbo mũtwe. Mama agĩtiga ringa baba na tarimbo mũtwe, na baba ndiũĩ kĩramũthire nakĩo. Magĩtigana tũgĩthiĩ na mam, tũikara ta mĩeri ĩrĩ agacoka agĩtũcokia. Tũgĩkinya handũ ta bara agĩtũrona kũrĩa gwa cũcũ wanyu kũrĩa. Kwa nĩkuo mũrathiĩ gũikara akĩhaimba ngari agĩthiĩ agĩtũtiga bara. Baba wanyu? Mami rĩu. Mamu wanyu? Gwa cũcũ wa baba wanyu? Rĩu koguo nĩ thogothogo yoimanire baba wanyu, mamu wanyu akĩhũra tarimbo. Nĩmonire? Makĩrũa, nĩtuonire makĩrũa. Okay. Magĩtoo mũndũ rĩ, nĩarĩ kĩrema gĩake. O kwanyu? Rĩu we gĩaku gĩkũ? First born amechomeka hapa. Mimi ni ndahĩte ũthiũ. Ũrĩa ũbuatĩte ahĩte guoko. Rĩu last born no ahĩte kuma haha na kũgũrũ. No mũcinaga? Sijui, tulikuwa wadogo nika ajali tu. Tondũ mũndũ ekĩrema gĩake. Okay. Baba wanyu? Baba eho. Nĩga atĩrĩrĩ, we nĩ arĩ mũcine kana no arama ya tarimbo ya mũtwe? Sawa. Rĩu rĩ, mamu wanyu gũthiĩ athire mwaka ũrĩkũ? Njiguaga nĩ 2007. 2007. Wa. Haya, rĩu kwao etagwo Cherotich. Na twanjĩrĩ etagwo Hannah Cherotich. Aciari ake? Nuko baba kũrĩa mathire rĩ, handa matarĩ kwao rĩ, amatarire kwa mama wao, kwa nko yake. Alikuwa anaitwa nani? Ndioi, hata yajui. Eldoret? Okay. Wa. Na mamu wanyu nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Tuko tunaongea Kiswahili. Na ũkoretwo ũgĩetha mamu wanyu, wewe first born kana second? Wa mbere etagwo atĩa? Samuel Njuguna. Wa kerĩ nĩwe? Ũcio ũngĩ? Johana Gĩthua. Ũcio ũngĩ? Michael Ng'ang'a. Gũtirĩ gatuĩtwo na kũrĩa? Gũtirĩ. Okay. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũkĩarĩrie mamu wanyu. Wanjĩrire nĩ wendaga kũmenya mamu wanyu na nĩ wendaga kũmenya kũrĩa athire. Alright. Na rĩu wanjĩrire ũikaraga kũ? Kibo. Nĩ kũhika wahikire? Nĩ kũhikĩte. Alright. Mũthee nĩ ũkĩmũria nĩ ũroka na gũkũ? Nĩoĩ. Nĩ mwagĩire twana? Ndĩna twana twĩrĩ. Nĩ ũratuire mamu, mũtingĩkorwo tuĩte mamu wanyu? Nĩ ndĩmũtuĩte. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno, warĩrie mamu wanyu na Gĩthweri. Githĩ tiguo? Tondũ rĩu ngwĩciria no ndaigwĩciria Moro. Ndarĩ Moro. Warĩrie mamu wanyu, we ũhoro wa tarimbo, andũ kũhũrana na tarimbo mũtwe rĩ, we ona ndũgatindanĩre. Twe hamwe? Yes. We ona ndũgatindanĩre. We ndũĩ moranagia kĩ? Ũcio nĩ mamu wanyu. We mwethe. No nga wĩna ũru nake? Aca. Mwarĩrie kũhĩtũkĩra kamera ĩno. Na Gĩtowero nĩ ũgũthiĩ. Rora kamera ĩrĩa.
Mam hana Cherotich. Sasa nimerinjaya mwenye uliwacha kwa Kenya Njui. Ulituacha tukiwa 4 kule mall, na umwambie ni wapi? Molo, moto. Meko amekuwa mkubwa, amefanya class 8. Tumeshakuwa wakubwa. Naomba tu kuje mam. Tunakupenda lakini mam. Hata kama mlikosana na baba lakini sisi tunakupenda. Kuja tu mam. Hana Cherotich. Najua unanisikia. Kama mam tunakumiss sana sana. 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 Mwambie tuendelee kumsihi. Kuja mam tu. Kuja tu mam. Ndio maana naulizanga ukikuja ndio atoana. Usipokuja atakaa hivyo. Kuja tu mam. Tunakumiss. Hata miko mwenyewe last born ajui magi ni nani. Third born ajui ni nani. Mimi tu ninakulea tu kiasi. Kuja tu mam. Niko watoto wawili hata mimi nikuita shosho mam. Nini kwa muno mam. Uliza mamangu alienda wapi? Kama mwanyo madavi ya tauni. Nenyo kuna vena morali. Mama kuja tu. Shosho na kuhitaji kukaa kama mtu. Nipitia mateso mengi mama. Sikusoma. Kuja tu. Please mama, nakupenda. Kuja tu mama. Nakupenda kabisa kabisa. Kuja tu mama. Please mama, come. Hai. Muda wetu tunaongea na Hana Cherotich ambaye ulikuwa umeolewa na Patrick Kenya Njui kule sehemu ya Molo, mahali panaitwa Moto. Na uliacha watoto 4. Wa kwanza anaitwa Samuel Njogona, Nyari, Johana Githua, Njeri, Githua, Maiko Ng'ang'a na Ng'ang'a. Kama unatusikiza mahali popote ambapo upo, hii maneno ni inakuwa ya kawaida, hii kukosana, lakini watoto wanakuhitaji. Tafadhali, huyu mtoto amekwambia mara kama 20 anakupenda na amelia sana. Hana Cherotich, kama unanisikia, au watu wote walitoka hiyo sehemu, wewe njoo hapa kwa Kameme ni kuonesha mahali watoto wako. Ningependa tu uingie, kama kuna mtu ambaye anajua Hana Cherotich, ingia katika Facebook Nyari Original, kuna namba iko pale, uniandikie ujumbe tuweze kuwasiliana. Hana Cherotich kutoka sehemu ya Eldoret. Haya. Nyari. Yes. Nenda wewe umiriri ucoke mwena ucio. Nugukora mheshimiwa Nungari kwira uria ndenda twike. Na any information ona wanyita, please reke robe to deal nayo. Ndetuguo. Anijue mamu wanyu ni agucoka. Ukaigua ate wonete mamu wanyu. Bengo genete muno. Ndenda wiki ogwo ni witikitie ni kuri Ngai. Na ni hoyaga Ngai. Ndio thia kanitha. Asha. No goso riu gucaria andu rithia kanitha Ngai niwe oheana wikaga maundu mothe. Ndenda woe guoko na iguru kwa urio woe guoko na iguru kwa urio, your right hand. Sasa unajua Mungu yuko hapa. God is omnipresent, akoragwo handu hothe. Ni haha. Na Ngai niwe baba wanyu. Na uo mwire atiriri, wi haha akurehere mamu wanyu thini wa ritwa ria Jesu. Ira mwire Ngai, umuongelesha tu, mwire Ngai ndehera mami witu Hana Cherotich. Mwire tu, mwambie, mwire Ngai ni jenera jigua ndiretha mami Hana Cherotich o haria hothe angikorwo ari Ngai murehe age thayo atucarie nitumwethete muno Ngai thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ona ciugo icio cia gukiruta wira. Amen. Aya, uthie ukigeithania mutheta gwate Benson Mwangi, wherever you are, ugeitheke. You are a great man. Na unyitirira muiritu uyu one na ciari yaku Benson Mwangi. Amen. Mai kunyitirira ro wega. Aya, guku ni kwa Njanjo, riu ndenda tuthie ikiroko kingi na ndi na cira urenda
tumenye uria cira uyu ugithie tondu mwanake tukoretwo nake haha mwanake tukoretwo tukiaria nake na ni a insisted muno ta mutumia uria waturaga akoraga jaji uria this guy has insisted for 2 years no gukerwo ndeto icio raria ni cia maheni ndeto icio raria ni cia maheni ndeto icio raria ni cia maheni ni ndoiga atiriri mundu uyu uri ni okay tuigue uria ekuga all right ni ndira kwambiria kuheana mbeca ciringi ngiri ingi nengi ciringi 300 na ndenda gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 685848 685848 account name wandikaritwo Kameme amount kiraigana rimwe maundu maku meguka wega muno we agikorwo ni ugwika uguo gatatigiti tondu riu tugiuka kurikania na mwanake nyambe nengere andu a ciringi 300 tucoke tutigie wa 500 wiki all right haya Pastor Murithi uthoni wa Jessica ni wa umuthi kairitu kazi ni muthoni uthoni wako ni umuthi kuria Tigoni na Ngai atheithia ni guthuka ndamba twarikia wigira kundu tugukorwo koguo cousin muthoni na tata Maria na ithe wa Jessica all the best aya Rafael Munge ni dona Ajira grandmother waku ekore Kiambu aiga Nungari Njanjo asante sana murugwetwo Munge ungeithirie athuri othe akure kundu gwitwo Nakuru county Nakuru town all right kihara wotugi ageithika muno na brother yake aya na gwiciragia twambe tudiru na neturikiria ria kana riu riu ri gwiciragia kurigana gwiciragia ri ni gwenda mwanake niguo gwatuika mwanake ambe oke uria nake cucu akorwoka cucu ambe horere hau wi mwega Jesu ni muriithi ni riu ri no uguka katiguo muheci no do 1 2 3 aya aya watuika netweka maisia no weka kadeo ni njugi iko iguru abo tu hekanya mukau hanini oro uguo tu hekanya mukau gastika kau hanini twambe twaranirie na Nungari tacokia gastika kau gacokie ekira bafe ule tugwetagwo bafe ba mekire oro hau muru wa ithe witu niguo tumenye ni atia haya all right thank you so much no micokie ni tweka ate maundu macio yeah all right thank you uri cucu we mwega muno uhoro waku mwega witagwo ana wa Njirukuri kuma ku Moro kuma Moro okay riu ri na ndona wina jeshi winayo ya mutumia wi haha na he mwanake wi thutha waku na muthe ni twakona na andu a Moro muno no wega na Moro kwi akuri no aingi muno wetiguo nini na magaithike muno akuri no othe akuria Moro mumenye ni tumwendete na he kundu twokite kundu gwitagwo Mucorwi tukigwa yo heta hana Mucorwi mbere ni twathiangire muno ndiraigua ati bara yo ni ekirirwo rami Ngai no mwega riu ri uyu nake mwari wa ithe witu we mwega ndi mwega we witagwo
Margaret wa Ngui. Margaret wa Ngui. Mwanake nake etagwo Kelvin Kuria. Kelvin Kuria. Oh, Kelvin Kuria. Kuma mwena uriku? Mwana wa Moro. Oni mwana wa Moro. Aya nia? Ni my aunt. Na kio ni shosho. Ni shosho wanyu? Riu ri my sister wajira witagwo Margaret wa Ngui. Wa Ngui ri? Tajira atiriri. Niki kimurehire guku nginya mwarehe nginya shosho? Tukire gwetha mwana worire. Wow. Wa my sister wetagwo Sarah Jerry. Sarah Jerry. Okay. Sarah Jerry ari na ciana cigana? Ciana 2. Onau? Kevin Kuria na Martin Njuguna. Uyu wi thutha ni wao? Uyu wi haha thutha niwe mukuru wa Jerry. Niwe witagwo? Niwe Kevin Kuria. Niwe witagwo Kevin Kuria. Riu matigirwo mari eri? Wathire atia? Na Jerry arahurukire ri? Arahurukire December. Tariki 24. Poleni sana, mau ni mawiko ma Ngai. Na ndabangite no tuorane na Jerry. No riu uguo niguo Ngai aragibangite. Tutigukiuria maundu maingi. Riu ri mwanake uyu worire ri etagwo Martin Njuguna. Martin Njuguna acokire akiurira itura ririku? Orire ri kana orire ku? Orire Mombasa. Na tuona atorire mwaka wa 2002 hihi mwisho-ini kana kiambiriria 2003. Guciarwo ni wari? No wa mwaka wa 2000. Mweri wa Mũgwanja. Alright. Uyu niwe witagwo Kelvin Kuria. Kuria mwana wanyu no uririkana no muririkane? Ndikimuririkana to ndari na miaka ena ndatigitwo gicagi. Atigitwo gicagi. Koguo mwana wa Njuguna niwe wathiete? Ni wathiete Mombasa. Mombasa na mamu wanyu. Riu gutwikaga atia? Karugano gaka gutaririo ati he handu athire agitiga mwana no urahe rugano ru cucu niwe kuheka ni tata wa ciana? No kuheto no maritie nani? Niwe riu. Okay. Mwana he handu Jerry athire gwetha wira mwena wa Chuda. Ati agietha wira ni acemanirie na mundu wari ndereba ya matatu. Wamwirire ni akumwethera ha gutiga mwana. Hindi ria aiguire agithinika niguo gutiga mwana. Na akimwethera. Na riria honekire ri Jerry ni atwaraga mwana o muthenya rucini. Hwaini ati agoka akamuoya makarara nake thiini wa wiki 3. No wiki ya gatatu igithira ri Jerry ni atwarire mwana muthenya wa Sunday. Anjirie ni aririkana kwari Sunday. Na atwara mwana ni acokire agithie wira uria athiaga. No agiuka hwaini ri ati agikora andu acio matiri kuo. Akira mathire hihi kwa andu ao gucera. Agicoka gwake rucini agiuka kumarora. Bado agikora matiri kuo Monday. Agithie wira akira nonga maragicereirwo. No kahwaini wa Monday niguo acensire aiti kwega. Rucini rwa Tuesday ati agithi borithi akiripoti. Aripoti handu ha uteithio ri ati ni kuhingirwo ahingirirwo. Na ahingirwo akinjira Jerry ahingirirwo thiku 3. Hagiuka mundu ati wari Muganda. Akimwira riu Jerry ri muiretu ni ndiona ugitecekera guku. Na ndireciria gukuruta ngurutire 3,000. Jerry akimwira ni sawa. Agikirutirwo 3,000. Arutirwo 3,000 ri akinjira guaga ndarutirwo murango uria atonyeire ati arutirwo murango wa thutha. So riu auma ri athire kwa my sister. Akira my sister mwana ni araiyirwo kana mwana ni arorire. Nake agikimwira we ni arateire mwana. Kuma hau hani mundu atwikire desperate. Akiuma agithie. Ni aturire Mombasa. Kuma 03
nginya 09 gatagata-inĩ kau atĩ nĩ acemanirie na mũndũ Kongoea mwanake wa mwĩrire Njeri nĩ ũmenyaga mwana waku aiywo nĩ acenjirio rĩtwa agĩtwo ũ atĩ agĩtwo Musyoki no mbere etagwo Njuguna etagwo Njuguna Martin. Alright. Na haya wale watu wa kule Mombasa Kongowea, kama mnamfahamu nina wa mwaneta kwa Sera Njeri alizaa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Njuguna. Alikuwa amemwacha mahali ni kama daycare, lakini akakuta ni kama wamehama. Huo mtoto kama unamfahamu ama wewe ambaye ulikuwa unaitwa, after every 30 minutes maundu maku magaikara makirichonjo. Aya, na basi ya Farmhold Ventures data huko lirikani ni 0704 000 0704 000 igwathire buroti yaku maguta kuria kurugo gwetwo matu cia 140. All right. So data waliria mwana uyo gwetwo Njuguna ni gacoco gaku ni ukana riu ni ukota kwaria na Githungu na Githweri, sorry, Githweri ngako riu ri uyu ri mwari wa ithe withu githi ndukota kwaria na Githweri we ndugiteithia cucu na nikio ukire githi tiguo tondu mwana ucio kiri agikorwa akigwa ni Githweri umwire etagwo Njuguna na no gweta mamu wao etagwo Sera Njeri. All right, haya. Martin Njuguna, mimi ni anti yako, naitwa Margaret Wangui. Tumekuja hapa kwa Kameme kukutafuta na tunatamani sana kwamba siku moja tutakutana na wewe, na tumekuja na Shosho Hana Wajiro na Kevin Kuria na tunakutafuta. Jina lako ulikuwa unaitwa Martin Njuguna na tukasikia baadaye kwamba ulibadilishwa jina ukaitwa Musyoki. Tunatamani sana Njuguna kukutana na wewe. Mahali upo kama unatusikia ama kutuona, tafadhali kuja kwa Kameme. Timu ya Kameme itatusaidia kukutana na wewe. Asante. Shosho, ndenda mwambe mume hanini nigucoka twaranirie na inyuĩ gitiguo na nĩnjũĩ harĩ o maũndũ mũkĩiguangĩte na ndĩrenda tũikare thĩ tũmenye nĩ atĩa tondũ rũu nĩ rũgano tũtangĩhota kũrĩkia ũmũthĩ githĩ tiguo mũkiuga haya ndĩrenda mwambe mume nĩtũgũcoka tũmenye nĩ atĩa gĩtwarwo nĩ andũ acio ũrĩa mekuma. Basi rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana imotore cia andũ ciringi 300 tucoke ni tugutigia andu mundu wa 500 tukwamba kunengera andu haya haya gwiciria nesta ti mundu muhuru mundu uretwo nesta tiri atene nesta. Hello. Hello. Yes. Yeah. Yes, tunaongea na nani? Ongea na Nesta Muthoni wa Mwangi. Oh, Nesta Muthoni Mwangi. Riu ri. Wiku. Ndema na Karati na Nyeri. Okay, uyu ni man Nyari urakuhurira tamaka. Na riu kira giatuma nguhurire ri. No becirie niki? Ni kwi handu nguthiite. Haria Happy Bill. Ni kuthakite muthako uma ho. 68. 48. Uthakite maita maigana? Maita matandatu. Riu ri. Ndenda gugu surprise. Ukwenda mbia ciake? Kwina kawira kuiga. Ngoretwo ndihuka mwena wa Karatina. Yeah? Bandi biashara. Okay. Ndiko higure onako neka kiosk handu handu diga kuruta wira mobile. Riu thiini wa thimu yaku ri
Rĩu tũraria nawe he mbeca ciaingĩra kompiuta itũ nĩ wekĩrĩrwo ciringi 150. Horera nĩ ũkuga na igana rĩngĩ rĩa 50. Rĩu ũrĩa ũgwĩka-rĩ, we nĩ ngwenda wambĩrie biacara tondũ nĩ tũgũka hĩndĩ ĩmwe na kũu ũguo Karatina-rĩ, we nĩwe ũkagũra nyama tondũ ũgakorwo wĩ chonjo. Congratulations my sister. Alright. Ũcio nĩ wa ciringi 300,000 mena mũndũ gwĩtwo Brian Ng'ang'a na mũndũ gwĩtwo mũndũ ũngĩ ũretwo Martha Njeri na mũndũ ũgwĩtwo Andrew Kamau na Philip Mwangi. Rĩu andũ a ciringi 300,000 twatigia andũ erĩ, tũcoke tũtigie ũmwe wa ciringi gĩtieri na mũndũ ũmwe wa ciringi 5,000 yaya gũkorwo nĩwe we ũrathikĩrĩria. Paybill number nĩyo 685848, account name Kameme. All right, yes my brother. We mwega? Nĩ mwega mũno. Haya, rĩu nakuo kũrĩa kwa EPL 9:30 thĩtio mũthĩ 9:30 ĩretwo atĩa nĩ Brighton. Ni Brighton na aya metagwo Liverpool. Acio nĩo marathaka 9:30 thĩinĩ wa K24 na thĩinĩ wa K24 app plus app. Bas maũndũ megũkorwo makĩrĩ chonjo. Wĩtagwo Fantas Mucoki. Fantas Mucoki. Rĩu-rĩ, we Mucoki nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe rĩu kuma last year. Na ndĩrenda twaranĩrie nawe. We Mucoki-rĩ, wanjĩrire atĩrĩrĩ, kũu gũikaraga Mũrang'a ti kuo kwanyu, rĩu gũikaraga kũ? Kũu njikaraga kwa andũ arĩa, kwa brother ya andũ arĩa manguire arĩa itoĩ kũrĩa rĩu mandutire. Kũu makũrutire kũ? Ndi ndamenya wega nĩ kũ, no nĩ nyonaga tarĩ area icio cia Mombatha. No rĩu we-rĩ, nĩ tũkĩaria na brother yaku akĩnjĩra ndeto icio ũraria we nĩ cia maheni. Ngĩhũrĩra mami wanyu ndaheirwo namba ciake, akĩnjĩra ningĩ atĩ rĩu ndeto icio atĩ we wa gũciarwo kũu mũciĩ kũu. Ũngĩrora nĩo mararĩ maheni tondũ ona ũngĩka mathabu maku nĩndakwĩrire ndaciarirwo class 3. Niĩ rĩrĩa ndoirwo ndatwarirwo natharĩ nake akiuma class 8 ndarĩ class 4. Rĩu ngũria kĩũria-rĩ, kĩrĩa andũ acio ugaga acio ti aciari aku? Acio ti aciari akwa, niĩ ndoĩ aciari angĩ. Wĩ nama? Ngĩreho kũu ndarehirwo thabarĩ ndaihu mũno, kũndũ twakinyire na nduma. Ũyũ nĩ cira tũkwambĩrĩria thaa ici na nĩ ngwenda aciari a mwanake ũyũ, tondũ niĩ ngwenda kũrũgama gatagatĩ na ndũĩrĩre kĩhoto. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Fantas Mucoki oigaga atĩ we kũrĩa aciarĩirwo ti Mũrang'a, we kũrĩa arutirwo ona atarĩ mwena wa Mombatha tondũ nĩ mokire thabarĩ ndaihu mũno, no kĩrĩa atwarĩtwo natharĩ. Ndaria na brother yake akanjĩra Mucoki no ngagũthũka mũtwe. We nĩ ũrĩ wathũka mũtwe Mucoki? Aca niĩ ndirĩ ndariganĩrwo na ũndũ ona ũmwe ndanagerera. Tũkĩaria na mũciari wake akiuga Mucoki nĩrĩa mũciarĩte, na mwanake ũyũ akanjĩra atĩ nĩagereire mathĩna maingĩ, akanjĩra maũndũ marĩa agereire nĩ maũndũ maingĩ. Rĩu ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ndeto ĩno tũgakĩrigwo Nungari kũheana ũtheri. Mwanake ũyũ nĩngeretie kũmũ put off kwa ihinda inene. Nĩngeretie kũmũ put off kwa ihinda. Kwanyu nĩ Mũrang'a? Kĩhiũ.
Kehio mwere gatanga. Kehio mwere gatanga. Negeretie kumu put off kwa ihinda inene. No aka insist. Akanjira rĩu nginya andũ arĩa nĩ marenda kũmũgera ngero gakĩrigwo hau. Nĩguo nginya irema ici rĩu na hĩndĩ mwanake ũcio wao arokĩte kũhũra. Ti brother yaku? Niĩ ti brother yakwa, no aciarĩtwo ndĩ kũu ũcio, no acio angĩ ndamakorire kũu. Alright. We ũratũthikĩrĩria ndĩrenda tu o gũkũririkania gĩũka rĩu ndĩroga ũgakũneheana mbeca tũkĩrĩkia na mũcoki. Ndĩra gũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 685848. 685848. Account name andĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra 100. Andũ arĩa nĩo ndigĩtie ciringi 300 no ũmwe wa ciringi 500. All right. Aya. Aha. Ngemenyithio ndĩrerwo rĩu ciatigara cia mũndũ wa ciringi 500 tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambui Kamau ũcio rĩu nĩ gwatĩra 300 na mũndũ wĩtagwo Philip Kanyanja 300 thĩinĩ wa thimũ cianyu. Rĩu njetereire rĩu we ũkathane twatigia mũndũ ũmwe wa 500,000 Kenya shillings ũmwe takara ndenda o ucheze kama wewe rĩu wĩkĩre thinya ya gũkorwo nĩwe 500,000 Kenya shillings thĩinĩ wa 685848. Alright, no ngari nĩngwenda ũndehere mwanake ũcio ũngĩ tũtoikare nao haha ĩyo nake rĩu nĩ oke mũndũ gwĩtwo Fantas. Yes. Tajira atĩrĩrĩ rĩu andũ acio rĩu ti anyu? Niĩ andũ acio niĩ ona ndiamoĩ mbere ĩyo, niĩ ndoĩ andũ angĩ ngũrani. Ti aya ũĩ? Ti aya, no rĩu ũrĩa ndarehirwo kũrĩ aya ndambire gũkuo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũcio makĩamba makĩndwara kwa sister yake na gũkũ Gatũndũ. Ndeto ĩrĩa ndĩradili nayo niĩ ndingĩenda gũkorwo gũtuĩka atĩ nĩ kũhũrithania but ndĩrenda kũmenya ũhoro wa ma tondũ mwanake ũyũ anjĩraga Nyari nĩ njarĩria andũ aitũ tondũ gũkũ ti gwitũ na rĩu nĩ ndĩrona rĩu ũraikara kuo tondũ wanjĩrĩte anga nĩ makũingata kana? Rĩu kũu na njikaraga tondũ wa kwaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Mũikaraga kwao, mũikaraga nau? Gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ũcio arĩa maikaraga kũu no anake akerĩ. Mami wanyu ũcio ũikaraga gũkũ Nairobi. Nake mũthuri ũcio nake akĩhikania agĩaka kũndũ kũngĩ. Baba wanyu? Ti baba witũ. Mũcokia bohorere gatũmwĩte baba wanyu tondũ nĩwe agĩkũrehete. Nĩkĩ wĩna ruo rũingĩ ũguo? Andũ nderete na mbara thaa ciothe gũtinda. Ndĩroria Nungari rĩu mwanake ũrĩa wa Mũrang'a nĩahotire gũka? Ũrĩa rĩu brother yake nĩahotire gũka? Wĩna ũcio no nyende oke tondũ ũrĩa ngwendaga rĩu ti no agĩikare haha. No ũririkane namba ya brother yaku? Ya mamu wanyu no ũririkane? Ya mamu wanyu no ũririkane? No ndirikane. Andĩkĩra. Nĩngwenda mũrũ wa ithe witũ ũrute mask yaku. Nĩ cira tũgacira na nĩngwenda andũ acio moke. Tũrarĩtie nao moke. Tũrarĩtie na mamu wao. No nĩ ya mamu wanyu? No, ti mami ni. Asa. The person you've called is not reachable. Nĩ ahoretie thimũ na nĩ haya nyandĩkĩra ya brother yaku. Na ndona nĩ tũroigĩte moke agĩkorwo nĩ ngwenda matherie cira ũyũ tũmenye mwanake ũyũ kana nĩwe ũrahenania kana kũrathiĩ atĩa. Nĩ maramenya ndirahenani tondũ niĩ ndiarĩ mwana ngĩkuo, ndiarĩ mũnini mũno. Twaceraga na baba witũ ndamũĩ. Yeah. The person you've called is Ben wanyu nake nĩ ahoretie thimũ. No nginya angĩhore tondũ nĩ aramenya rĩu na
Ũhoro wĩ ũtheri-inĩ. Nungari ni mwana kioreke agikuya ni uhoro ria ni ndanakorwo ni ndirikana hindi mwe twabanganire nao handu ndari betro-ini nginya caida nyugaga ngĩũgũthaita kũmenya ũgĩitĩka. Mwanake ũyũ wĩ haha aroiga we rĩtwa rĩaku nĩ rĩu wĩtagwo kana nĩ gũcenjio? Niĩ njũĩ rĩu nĩ gũcenjio ndacenjirio, no rĩrĩa ndetagwo mbere ĩyo ndiũĩ. No ndwĩtagwo mũcoki? Niĩ ona ndiarĩ Mũgĩkũyũ, ona Gĩkũyũ ndamenyeire kũu. Koguo we ndwoĩ Gĩkũyũ? Niĩ ndoĩ Gĩthweri tu. Woĩ Gĩthweri? No rĩu ambena nĩ moĩ Gĩkũyũ, onao matioĩ Gĩthweri, moĩ Gĩkũyũ mũno gũkĩra Gĩthweri, na ndoĩ Gĩthweri mũno gũkĩra Gĩkũyũ. Rĩu harĩa twathamĩire Kĩhiũ Mwĩrĩ tondũ nĩ Agĩkũyũ atheri meho. Ũkĩmenya Gĩkũyũ? Rĩu ngĩmenyera Gĩkũyũ hau. Alright. Mũndũ gwĩtwo kĩrĩa etagwo atĩa mũthuri? My brother. Mamu wao rĩ, mamu wao aranjĩrire atĩ tũmũtware thibitarĩ, atĩ monaga ta atarĩ biũ. Ciĩgo atĩa? Nĩguo mamu wao rĩu araugire, argument ya mamu wao rĩ, ũguo nĩguo arauga atĩ we nĩ ũrĩ waroga mũtwe? Aca, nĩ ndambiri kũmoria tene mũno nginya ndĩ mũnini. Wĩna yani biũ wĩna mambere ya Ngai atĩ andũ acio we nĩ kũrehwo warehirwo? Ĩni nginya nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere kũũria na magĩkorwo rĩu mambia kũhũraga. Andũ a itũũra matitwandĩkire tondũ mamu araugire ndarĩ mwana arĩa aciarĩra thibitarĩ. Andũ a itũũra rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩkuo mokire rĩa mbere? Andũ hetagwo atĩa? Kũu nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kuo yarĩ mbura ya mũico ya Eronino. Nĩguo ndĩroria gwĩtagwo atĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ hau? Kĩhiũ Mwĩrĩ, Kĩhiũ Kambĩ. Kĩhiũ Kambĩ. We wa bamĩrĩ yao? Etagwo wa Bena. Wa Bena? Na Bena nĩ ũyũ ũrendia keki? Andũ a Kĩhiũ Mwĩrĩ no nyende mũndeithie tondũ ici nĩ ndeto, tondũ ũyũ nĩ mwanake, nĩ mũndũ mũgima na he ũrĩa aroiga na niĩ ndingĩmũhingĩrĩria. Nĩ andũ arĩa twathiaga nao natharĩ, onao nĩ ndĩmaririkanaga othe. Angĩ ao ona angĩ twanaria nao na makanjĩra nĩ mararirikana niĩ ndathire kũu ndĩ natharĩ. Rĩu gũkũ wokire Kĩhiũ Mwĩrĩ? Kĩhiũ Mwĩrĩ ndathire ngĩambia gũthiĩ natharĩ ya Wakamau. Ya Wakamau? Okay. Kũu nĩguo ndambirie rĩu kũmenyera andũ. Andũ a Kĩhiũ Mwĩrĩ angĩkorwo nĩ mũĩ bamĩrĩ ya wa mbere na angĩkorwo nĩ mũĩ mwanake ũyũ no nyende mũnjĩre ũrĩa kũhana, kana rĩngĩ mũciari wake nĩ araria ũhoro wa ma kana nĩ ũraria ũhoro wa ma, tũgwĩka atĩa? Na nĩngwenda mũciari wake mũthenya wa Saturday please tia gwĩtigĩra ũkatũtherio ũhoro ũyũ. Haya, nake he mwanake wĩ haha wĩtagwo nĩ Kuria? Nĩ Kuria. Kuria? Kuria nake mwanake wanyu rĩ orĩire kũ? Mami anjĩrire orĩire Mombatha. Orĩire Mombatha? Orĩire Mombatha. Na etagwo atĩa? Etagwo Martin Njogona. No gũtuĩkaga atĩ rĩtwa nake? Mami anjĩrire aikarangĩte hena mũndũ macemani nake handũ thoko-inĩ akĩmwĩra Njeri, nĩ mwana waku nĩ acenjirio rĩtwa? Akĩmũria Ngai, kamũmenyaga mwana wakwa kũrĩa athire na mũtinjĩraga. Akĩnjĩra tũtiũĩ no nĩ acenjirio rĩtwa na etagwo Mũcioki. Ũguo nĩguo amwĩrire. Mami uma hau rĩ akĩhana ta mũndũ ate mbaũ tondũ harĩa athire gũikara iria-inĩ. Agĩikara thĩ agĩciria iki. Rĩu hau nĩho wathũkĩire mũtwe? Hau nĩho hanĩa ta mũndũ ate mbaũ. Na rĩu rĩ we warĩ kanini, warĩ na mĩaka ĩna? Niĩ ndarĩ na mĩaka ĩna. Ona nduonete mwana wanyu wena? Ona ndiamuonete. Kũu mũtiaikaraga nake tondũ agĩthire Mombatha? Niĩ ndatigirwo gĩcagi nake agĩthiĩ na Njogona Mombatha. Rĩu rĩ he mwanake ũyũ wĩ haha rĩ nake aroiga we kũu akoragwo ti kwao? Na ndakwĩrĩte niĩ rĩtwa rĩrĩa ndirikanaga mũtwe nĩ Njeri. Njeri? Mami wanyu etagwo ũũ? Etagwo Sarah Njeri. Niĩ ũhoro ũyũ ndikwamba niĩ ũhoro ũyũ Nungari reke ngwĩre tũikarĩte na Nungari ta rĩu ũtukũ tũraire ũguo tũkomete late tũgĩciria ũhoro wa ndeto ĩno. Niĩ no nyende mamu wanyu rĩrĩa mwarĩrie haha na gĩtĩo
twambe tuheane gite please onoko no muraka ambe marerio mere ati no menda wende moke haka kwa kameme imaheo ni utheri okay mareri rĩngĩ mwĩra inyuĩ mũkoretwo mũkiuga nĩ inyuĩ aciari akwa na mwatũra mwĩthĩte hĩndĩ ĩmwe no ũkamenyeka ndĩrenda tũthiĩ njĩra ĩyo mere atĩrĩrĩ rĩu andũ a maũndũ maingĩ kaba tũke gũkũ kwa Njanjo tũhũthĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũnyitane na ũmenyeke andũ a niĩ ndũrage na ruo ngoro ndũrage tondũ niĩ nĩ njũĩ nama nĩ kũnjia mwanjĩire tũtige gũthiĩ njĩra ĩyo nginya tũmenye ũma tũtikuga ũguo nginya tũmenye ũma niĩ nĩ njũĩ ndirĩ wakũ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wa gatatũ niĩ ndamakorire nona niĩ rĩrĩa twacemania rwara kwa rũmire reke ngũrie kaũndũ kamwe na no wega gũkũria nĩ ũhũthagĩra kĩndũ maingĩre rĩu rĩ no kũhũthĩra kĩndũ ndĩruo nĩ mamu wao ndahũthagĩra no nĩ ũhũthagĩra kĩndũ ndikwenda kũhenania nĩ hũthagĩra no ndihũthagĩra mũno ũhũthagĩra kĩ nyamũ ĩno ya ngirini hũthagĩra indo iria cihũthagĩrwo no andũ nĩguo nĩ andũ njugaga thigara ũmĩtaga thigara rĩu yagĩkorwo ũhoro ũcio ũraria ti wama niĩ hakwa ũhoro ũcio ndĩraria tiguo andũ acio kĩndũ kĩratũma tũhoe tũgĩthiĩ nĩgetha tũrũgame ithuothe ũgũcoka aya nao maretha mwana wao na woreirio Mombatha nake o wa Njeri we ũnjĩraga ũririkanaga nĩtwa ndirikanaga rĩtwa Njeri okay rũgamai ũyũ nĩ cira mũritũ coci tũtikwamba kũrĩkio ũmũthĩ tũhoe mwana wanyu nĩ arĩoneka rĩu nake hena mwana ũngĩ nake haha ũguo tũmenye nake kũrĩa arutĩtwo tondũ oigaga nake tiguo etagwo no etagwo Mũcoki na aigaga arutĩtwo na gũkũ Mombatha rũgama brother nyamũ wĩra warahũthĩrĩte rĩ rĩa mũico ira okay nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno wa mbere na mwĩyumĩrie tondũ rĩngĩ ahota gũkorwo okorwo mwana ũyũ nĩ wanyu biũ rĩ ya gũkorwo rĩngĩ nĩ arabatara ũteithio no atindaga akĩ-insist inyuĩ mũtirĩ aciari twenda kũmenya andũ akũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ nyandĩkĩrai kũhĩtũkĩra namba yakwa ĩyo thĩinĩ wa Facebook aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa tũga moko maitũ na igũrũ tũhoe cũcũ ũyũ guoko gwaku na igũrũ ũguo nĩ Ngai tũreta we Ngai we wonaga hitho-inĩ twaiga bamĩrĩ ici moko-inĩ maku reke ũhoro wa mo ũkamenyeka tondũ we nĩwe njĩra ũhoro wa ma na muoyo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ici ona arĩa me kũrĩa mũciĩ wa Bena ndahoya ũrehe ũtheri thĩinĩ wa ndeto ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia amen amen kĩrĩa tũgwĩka no kuma tũkuma kama cũcũ mambe moime cũcũ mũkwamba mume mahingũrĩre Mwathani hingũrĩra andũ acio please Njenga hingũrĩre andũ a moime no mũthiĩ ũkĩgeithagia mwanake ũcio mũkĩmenyanaga kũrĩa mũkiumĩte no rĩu we cira waku nĩ tũgwĩka atĩa tũtigũcira na ihenya reke tũthiĩ oro kahora nĩtiguo na nĩ wĩharĩirie gwĩkwo DNA githĩ tiguo Njũgũna ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũcioki aya rĩu kiume tafadhali reke nĩ ndĩragũkora hau mwanake ũcio ena ũru mũingĩ rĩu to be continued next week done